Thutha wa ihinda rĩa kuoya ũira na ndũmĩrĩri cia bata ikoniĩ kũrĩhwo kwa andũ arĩa maguraririo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mumo wa Gen Z koinĩkĩrĩra, ngwatanĩro ĩrĩa ĩrehete hamwe andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yũrĩtie thirikari yambĩrĩrie mũtaratara wa kũmarĩha. Makĩaria na andĩki a mohoro, ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte nĩ ĩrutĩire kũng'ethanĩra na mũtigo wa maabithaa a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, ũnyitani mĩgwate o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ marĩa matabanagio nĩ maabithaa a borithi mũgarũ na watho. To remind William Ruto of the public commitment made in March 2026 to conclude compensation and reparations for victims of protest-related abuses by June 2026. This deadline implies completion no later than the end of May. The Kenya National Commission on Human Rights has already established a framework, collected testimonies, and submitted victims' records to the advisory panel. Victims, all of us here, participated in this process in good faith, many while continuing to endure permanent injuries, trauma, economic loss, and the pain of losing loved ones. Oho nĩ moete kamweke kau kũririkania President William Ruto kĩĩranĩro gĩake kĩa mweri wa gatatũ mwaka wa 2026 gũtigĩrĩra marĩhi kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mũrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku. Warn that failure to act only emboldens further abuses. We will not allow the pain, blood, and suffering of victims to be reduced to another forgotten chapter of government indifference. Hamwe na ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ gwĩkururia gũkinyanĩria marĩhi maya, kuona gũtikoretwo na riboti o yothe ĩgiĩ bamĩrĩ iria andũ ao mahutirio. The continued silence from the government is deeply troubling and unacceptable. There has been no communication, no progress report, no timelines, and no assurances to victims and their families, our families. Igũrũ ũguo, nĩ morotete honge iria ciĩhokeirwo gũthuthuria ikuũ iria cionekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũũkĩrĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ kwaga gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho maabithaa a borithi arĩa makuruhanĩtio. Compensation is not a charity or political goodwill. It is a constitutional, legal, and moral obligation rising from serious human rights violations. Kũringana na ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, andũ matanyihire 24 nĩo moragirwo nĩ maabithaa a borithi mweri-inĩ wa gatano, aingĩ ao makĩũragwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia kuongerereka gwa thogora wa maguta. Rĩu makiuga mũhũthia wa thirikari gũthaitĩra ihoto cia ũmũndũ kwaya gũcũngĩrĩria ciĩko ta ici gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.